Harĩ mawĩra marĩa mangĩ mothe arutaga, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Cecilia Karanja endete makĩria wa gũtungatĩra ciana ciake. Sherry tondũ angĩgakinya gũciĩnyitĩra na moko make, gaka arĩ karĩa kanini harĩ ciana ciake ithatũ rũtiarĩ rũgendo rũhũthũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko gĩake gĩa gatatũ na nĩkĩo kĩahingũrire mĩrango yake ya gwĩtwo maitũ. Miaka 10 ya ruo na maithori marĩa aitire kĩhiko-inĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩ tondũ wa kwaga mwana, nĩ maũndũ aririkanaga no camba mũingĩ. 1 year ĩgĩthira gũtirĩ ũndũ wokire, second year gũtirĩ ũndũ wokire. Rĩu ngĩambia kuona nĩ ndĩrarorwo mũno tondũ nĩ twagĩthiaga family gathering and it was very humiliating tondũ nĩ ndĩrageria kũgĩa na ndirakĩgĩa. Riboti cia ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo cionanagia ndarĩ na ũndũ atigĩtie wa kuoha nda. Mwaka wa kana nĩguo mũthee wakwa then akĩ-incorporatewo na agĩtuĩka nĩ agũkĩrorwo, arorwo agĩgũkorwo ena low sperm count, ndetĩkĩrire. Thutha wa mĩaka 6 ya kũmenwo na kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ ũrĩa warĩ mũthuri wake hĩndĩ ĩyo, kĩhiko gĩake gĩkĩharagana. Ngĩkĩingĩra into another marriage, ndaingĩra into another marriage, rĩu ndakĩmenyaga ndĩ sawa na tũgĩkĩambia gũkĩetha mwana immediately. Mwaka wa mbere wa kerĩ ngĩona mwana ndaragĩũka. Rita rĩrĩ riboti cia ndagĩtarĩ cikĩonania harĩa thĩna wake wa kwaga mwana wakirĩire. Ngĩkorwo ndĩna blocked tubes na ndĩna fibroids. Ngĩũria ndagĩtarĩ tondũ ũyũ ndagĩtarĩ nowe wathondekete fairo iria ciakwa cia mbere cirauga ndĩ sawa, thaa ici ũranjĩra ndirĩ sawa. What is this? Mĩaka 3 ikiuga nĩ gũthira, o rĩngĩ kĩhiko gĩa kerĩ gĩkĩharagana. So mũthenya ũmwe agĩũka akĩoya indo ciakwa ciothe nyũmba, agĩciĩka atĩa, agĩcitwara na akiuga ndarenda kuona Cecilia, ndakenda kunyona rĩngĩ tondũ nĩ ndamũhenirie. Augire atĩ nĩ ndamenyaga ngĩhika atĩ ndingĩgĩa ciana. Thutha wa mwaka ũmwe wa gwĩthikĩra, agĩcokanĩrĩria mbeca cia kũhingũrwo mĩkiha. Rĩrĩa ũthiĩte through so much, Ngai nĩ akinyaga handũ agakũigua, na maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoya nĩ akũnengeraga. Mĩaka 6 mĩthiru nĩrĩo acemanirie na mũthuri wake Benson Karanja, ũrĩa hamwe matanaheirwo na ciana 3 rĩu. Ngoretwo ngĩgĩa ciana ciakwa gĩ kawaida, na nĩrĩ ngĩkiuga ndigũgĩeterera, koguo ndĩmagĩaga o mwaka. Ndĩmagĩaga o mwaka gũtigakĩhingĩke rĩngĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Ignatius Kibe, mũtumia agĩrĩirwo gũikara akĩroragwo ũrĩa ciĩga ciake cia ũciari cikaire nĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Rĩrĩa ũkona ũkĩruta gĩko na kũu njĩra yaku ya ũciari kana ya thiri, wone kĩndũ kĩranyũrũrũka, please teng'era kwĩ ndagĩtarĩ. Tiga gũthiĩ na hau over the counter kũgũra tũnyamũ gũikia na kũu. Nĩkĩ gĩkĩ wathi gũikia? Ningĩ he bata andũ mamenye atĩ kũrĩ atumia maciaragwo matarĩ na imwe cia ciĩga iria irabatarania kuoha nda ta matumbĩ na nyũngũ ya mwana. Twanakorerera atumia matarĩ na uterus at all. Angĩ nĩ tũrakorera mena ka uterus kanini gũcinda ũrĩa kwagĩrĩire, tũgetaga infantile uterus. Ũmũthĩ Cecilia Wairimu Karanja niwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Fertility Kenya kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na atumia arĩa matarahota kuoha nda gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtirĩ tũrakinya handũ ha gũkorwo tũrasupport andũ tondũ nĩ twanageria ma fundraising na kĩna tũtikire twakĩona mbia, ona gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ wakiumĩra akauga atĩ nĩ agũtũnengera mbia nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria andũ. Nĩguo kũhumba atumia ta aya riri, Cecilia rĩu nĩ ahoete thirikari ĩingĩrĩre nĩguo marĩhi ma ũrigitani wa IVF manyihanyihe, o ũndũ ũmwe na kũingĩria ũrigitani ũyũ ũtungata-inĩ wa NHIF. You know, President will hear us. Ona First Lady harĩa arĩ nĩ aratetera andũ arĩa maragĩa ciana. No ithuĩ tũtaragĩa rĩ, tũngĩonania nĩ matwĩna ũrũmwe nĩ agũikara thĩ na tũigue na kweri tuonekane na tũheo solution. Mbica ici cikaraga haha na kũrehera mũciĩ ũyũ gĩkeno tondũ nĩ maririkanagia kũrĩa Cecilia wa Karanja aumĩte na moritũ marĩa ahotete kũhũrana namo nginya agakinya gwĩtwo nyina wa ciana 3. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.